Meri Maathani Ndomwangi nake Mainaneawa na nethini wa Mohoro Gitau. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ gĩkundi kĩa ambunge kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga thirikari mbaru moigĩte atĩ thirikari ndĩtete ũnyiti mbaru wayo kũrĩ mũingĩ thutha wa kĩama kĩa UDA kũhotana iturwa ciothe 4 thĩinĩ wa ithurano nini iria ciratabanirio. Makĩaria na arĩki a mohoro atongoria aya ningĩ nĩ mateteire mũnini wa President Professor Kithure Kindiki makiuga atĩ nĩwe wagĩrĩire gũthiĩ na mbere na gũtungata gĩturwa-inĩ kĩu thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa 2027. Tũthikĩrĩrie cia gĩikaro gĩkĩ. Triumph is an indisputable show of confidence that the people of Kenya have in the stewardship of President William Ruto and the Kenya Kwanza administration in steering our great nation from a third world economic status to a first world economy within a generation. The clean sweep in Isiolo South, Evurore, Mumiji and West Kabras is a confirmation that the UDA party led by our President, Dr. William Samoei Ruto, and the Deputy Party Leader, Professor Kithure Kindiki, is a national party with deep grassroots presence and a solid structure that anchors the implementation of equitable development across the country. We urge all the UDA members and actually call upon the UDA members to actively and fully participate in the party grassroots elections scheduled for March 7, 2026, and to elect their leaders of choice in a free, fair, inclusive, and credible exercise. We now, the elected leaders, drawn from the counties that I had mentioned before, take note of the ongoing discussions in the political scene and demands made by our brothers and sisters from the Orange Democratic Movement, ODM, in relation to the entrenchment of broad-based arrangements ahead of the 2027 general election. From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job now and even in the future. That's our position, which we have proposed to the Kenyans. And in the last 15 months, he has demonstrated quality, constructive, and inclusive leadership with utmost loyalty, stood with and supported President Ruto in fulfilling the pledges made by the Kenya Kwanza administration as outlined in the bottom-up economic agenda, the better, and with unfailing dedication followed up on the implementation of government projects and programs across the country. We insist that in Professor Kindiki, the Deputy President's position found not only the right man, but very qualified and befitting that office, and also equally very competent and a very humble leader. As the adage goes, if it is not broken, do not fix it. Professor Kindiki is and remains most competent, and we dare say most qualified. He's very qualified and a deserving person to hold the position of Deputy President today, tomorrow, and even beyond August 2027. Our support for President Ruto is unequivocal. We support his re-election bid in the August 2027 presidential race on the United Democratic Alliance ticket, with Professor Kithure Kindiki as his running mate ahead of the general elections. We welcome structured and inclusive deliberations with our brothers and sisters from ODM and all other like-minded political comrades and parties. Tũgĩthiĩ na mbere na kĩo kĩama kĩa UDA nĩ gĩkũngũĩire ũhotani mũnene ũrĩa kĩraiyũkirie ithurano-inĩ 4 cia wadi iria tabanirio kũndũ gũtiganĩte mũthenya wa ira. Gĩkiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa uge mũnene ũrĩa marĩ naguo ituri-inĩ ciothe cia bũrũri na ng'ethanĩri yao mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria gwĩbanga gũkahotwo thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ kĩnene na njĩra nene. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Hassan Omar nĩ warutĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro ũmũthĩ kũrĩa hinyĩrĩirie kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa nambere iria ithiĩte na mbere gũtabanio nĩ thirikari atĩ nĩcio icũngĩrĩirie makorwo na ũnyiti mbaru ũyũ mũnene guothe bũrũri-inĩ. Tũthikĩrĩrie cia gĩikaro gĩkĩ nacio. And congratulate Honorable Tubi Mohamed Tubi for a decisive victory in Isiolo South parliamentary seat alongside Eliphas Kanainga Kanainga Njiru, Honorable Duncan Muratia Nyaga,
and Honorable Peterson Njeru for their decisive victories in West Kabras, Evrore, and Muminji wards, respectively. I mean Shagalacha, Elfas Kainanga Shalacha. Honorable Duncan Muratia Nyaga and Honorable Peterson Njeru for their victories in West Kabras, Evrore, and Muminji wards, respectively. And these are diverse parts of Kenya. Najua Kalonzo akikuwa na by-election anasimamisha Ukambani peke yake, sio? Sisi we run everywhere. This clean sweep across the board in all elective seats on offer stands as a powerful testimony of immense trust Kenyans continue to repose in the UDA party, its party leader, his deputy, and his deputy. It equally reflects a clear departure in the minds of voters towards narratives that genuinely promise transformation of livelihoods and communities, as opposed to the disjointed opposition, hot air policies, which is riddled with discursive emptiness. The voters are emphatically rejecting politics, whose currency remains hollow microphone gymnastics, noise without substance, and rhetoric without responsibility, often designed to stoke emotions and ethnic divisions rather than offer solutions. The Kenyan message emerging from the just concluded by-elections speaks unmistakably to the growing public faith in the implementation of the manifesto, the plan, and the party leaders' transformational agenda aimed at uplifting Kenya from the third world status to first world prosperity, the Singapore-style development trajectory. Alafu wengine wenu mnafikiria ni Singapore nchi, Singapore mindset. Need to change your mindset. If you believe you have a certain poor mindset, it never changes. Singapore is a mindset. It is not just a physical structure. It's about moving ourselves from thinking big. Nawaona watu kama kina Wamunyoro wanafikiria kwenda Singapore ni kuchukua ndege. On behalf of other Kenyans, residents of Isiolo, West Kabras, Evrore, and Muminji have finally vetoed the disjointed opposition floods of words accompanied by a drought of ideas. UDA shall not, as we say, UDA shall not be drawn into unproductive discourse with a rudderless opposition whose political domain revolves around profiling citizens and sustaining endless marathons of empty talk divorced from political substance. We once again want to sincerely thank Kenyans for trusting in our credible commitments, for listening to the clarity of our message during the campaigns, and for decisively switching off the degenerative policy-free pronouncements of the disjointed opposition. I will just talk on one or two aspects that I think must not go without mention. The immorality. Icio nĩ ciĩgiĩ ũhotani wa kĩama kĩa UDA. Metha-inĩ ĩngĩ ĩno ĩngĩ ya wathani na njĩra ciĩko ndĩna nyarari ĩretwo Nyambura wa Mũca, na nĩwe tũratirithania nake ndũgakĩrigwo ĩnũyũ itanatambũra echonjo. Tũgĩthiĩ na mbere na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mambĩrĩirie icera rĩao kaunti-inĩ ya Naikuru makĩaria mwena wa Mai Mahiũ kũrĩa maharĩrĩirie mũcemanio wao wa mbere. Atongoria nĩ mokĩrĩire gavana wa kaunti ya Naikuru nĩ ũndũ wa kũgeria gũthagania njama ya kũharagania mĩcemanio yao. Tumefika Nakuru. Siasa ya Kenya inaamuriwa katika Nakuru County, si ndio? Na ndio tumefika hapa Mai Mahiũ, twende Naivasha, twende Gilgil mpaka Nakuru, si ndio? Polisi ya traffic wanajaribu kuweka marori waweke jam tusifike Nakuru, lakini Nakuru tutafika, si ndio? Si lazima tutafika Nakuru. Sasa wacha niseme mawili, nialike viongozi hapa Mai Mahiũ. Vijana wetu wa kuchota mchanga wameumizwa na serikali ya kaunti. Kila siku kaunti inaokota shilingi milioni 4, na hii shamba ya Uwaso Kedong pahali mungechota mchanga imeibiwa na Kasongo.
si ndio? Hapa Mai Mahiu serikali iliyopita ilianzisha hospitali. Huyu gavana huyu Susan Keheka amekataa kumaliza hospitali ya watu wa Mai Mahiu. Sisi tumeungana kama viongozi wa kitaifa katika upinzani kwa sababu tunataka kubadilisha serikali tulio nayo Kenya hii sahihi. Kwa sababu mambo ya kuongoza nchi yetu imewashinda. Jana na juzi nyinyi mumeona ile aibu tunaona sisi kama wananchi wa Kenya, kwamba sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wauni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Waipa! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Alafu huyu jamaa apatiwe one term. Tunasikia wameanza kulia kila mahali. Na bado walikuwa analia, walikuwa kidhani hatutatoka mahali kwa wananchi. I suspect hata kina mother wamechelewa katika kufungiwa njia. Sisi tulikuwa werefu. Sisi tulipitia Ngong, tukatokea Suswa, kwa hiyo tulijua hapa na mpango wa kufungia kina mother. Sisi hatuwezi kufungiwa barabara. Ndio tuje tuseme kumekucha. Mumeona juzi Kisii na Nyamira. Mumeona Nairobi vile ilivyo. Kenya nzima imeamua na sasa tunaelekea Nakuru. Tukithina mbere nake munini wa munene wa Fridi Eliud Langat ni arutĩire mũkana ikundi cia kinaina atwarithia boda boda Regenyuku akiuga maabitha a ũgitĩri nĩ mekũng'ethanĩra nao hatarĩ thao ciothe kũrĩ arĩa marekuruhania ũtheri-inĩ wa ngũĩ, wendia wa ndawa cia kũrebia, njohi ngananie na ciĩko ingĩ cia wagarari wa watho. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩgiĩ ũgitĩri gĩgĩkuruhania makamanda a ũgitĩri mwena wa gĩcũa-inĩ na my directors mwena wa Mabatha Langat oigĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa gũthondeka mĩtaratara na mĩbango ya kũhĩtana na moritũ marĩa mareyumĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Langat oigĩte wĩharĩria wa ũgitĩri wa ithurano nĩguo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere, akiuga kuma rĩu gũthiĩ na mbere harĩ na bata kũgatha kamba rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano gĩa 2027 ciambĩrĩirie kũnyita mwaki. Kĩgomano gĩkĩ no kĩarĩrĩirie maũndũ ma kũrũmbũiya maabitha a borithi, anene a borithi makĩũrio gũthingatithia mĩtaratara ya gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mĩrutĩre na mũtũrĩre wa maabitha a borithi. Police officers of the level of regional police commanders, directors and commandants. We normally meet annually to review our operations, review our strategies with the aim of facing the challenges ahead of us. So basically, part of the discussions that we are going to have here is how to manage as we plan for the campaigns and subsequent elections. Other things that we are going to discuss here is issues to do with police welfare, how the commanders, on how they can be of assistance to our officers down there. So basically it's a strategic meeting that we normally have, among other things that we are going to have a closed door meeting to discuss. We are very clear that criminal activities, especially advanced by the goons, either in border, that criminal activities we are not going to tolerate. The laws are very clear. I have spoken against it. The CS Interior has done so. And we have
clear directive also from the Inspector General of National Police to deal with these criminal activities firmly and according to the law. So the border riders, they also need to know that they are not above the law, and we are going to crack extremely hard for anybody who breaks the law. Kwa wale wote wanaohusika na criminal activities, we are warning them kwamba hawana nafasi katika Kenya ya sasa. Iwe ni panga boy, drugs, pombe, the agencies yote ya serikali will deal with you. Nake mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Kiambu, Godfrey Mucheke, ni akomithitie tharikiro iria erega gutungio mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu thikũ ithatu hituku hindi igongona ria uheani wa basari riria riatongoragio ni gavana wa Kiambu Ndagitari Kimani Wamatangi. Mucheke arathingata ruhonge rwa borithi guthuthuria na guikia ngono aria mamutharikire. Mucheke arekereirie ndumiriri ino ari ceceni-ini ya borithi ya Kikuyu thutha wake gukorwo akiandikithia riboti yegie gutharikirwo gwake kuria igite ati na mwihoko ati kihoto giake ni gigukorwo gikinyanirio. Oho ni oritie mbeu njithi guothe Kiambu matige gwitikira kuhuthirwo ni ateti gutharikagira aruna ao, kuona o mundu egukorwo agikuithio kana agikua murigo wake mwene riria aikio ngono. Ihinda-ini riu ni hinyiririe ati MCs za Kiambu matikuguohio ni mundu niguo kumahinyiriria kuhagura gavana Wamatangi indi meguthie na mbere na kunyitanira nake niguo gutungatira muingi. Thutha wa tharikaniro ndirari nayo ya mahiga muthenya wa Tuesday tukite guku kwa fande ya Gikuyu maundu ma maendeleo. Ni mucemanio-ini twari na governor na my colleagues MCA. Kwa muthi ngucokete guku Gikuyu kwandika statement office-ini cia DCIO as per their request. Ndondo no ndiragithiaga na mbere na gwithikiriria na gukigia gucokereria hinya ndiracokereria hinya biu nao ni ndakihota gukana nigetha mibango ingi githie na mbere ya aria mekire ciiko icio manyitwo na tukirigirire ati no ngukiona kihoto giakwa tondu na ningire o mundu hamwe na ukorwo ndi mutongoria ndi mundu na ndirabatarwo na ni kugitirwo ni watho uria ngitagira aria angi. Nguria na keitu matige gucoka kwenda gutumirwo ni atongoria tondu eventually we mwanake we urikua murigo we individual ucio wa gutuma mutongoria aguthie na mbere na maisha make, either we wi thiini wohetwo ciana ciaku na andu anyu magithinikaga tondu wetikirie kuheo ciringi 5 kana ona 10 kana iria waheirwo no tige andu anyu riu nwena thina. Kwa hiyo ndirenda kumitumira imweke special wakuria na keitu ona hinda ri turathie fande igi itogo maundu mogi githurano mutigetikire gutumira uri no wana siasa magugutumira no hindi ri ukaingira thina-ini ugekora we wika niwe wakua murigo ucio na gutiri mundu ugoka guteithia atongoria matingiuka guteithia tondu matingigiriria guoko gwa thirikari kuruta wira. Na koguo mwanake urorekire giko kiu tondu mwanake ndeoneire na maya maitho na ni mwanake uikaine guku itura riri riothe utiri hindi ukura no ure no ndungihitha naguo watho wanyitana nawe no ukerira kiria gatumire ugeka uguo. Ni kugeire na ndũgamano thoko-inĩ ya wendia wa nyama ya Bama gũkũ Nairobi thutha wa gĩkundi kĩa kana kĩmwe kĩa onjoria thoko-inĩ ĩyo kwa gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ĩra kĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thoko ĩyo. Gĩkundi kĩrĩa kĩrĩ thutha wa Peter Kimani kiugĩte gĩthurano kĩu gĩtirarĩ na warakania na makendekithia gĩcokerwo kũrĩa nakĩo gĩkundi kĩrĩa kĩranyita mbaru Evans Ndubui gĩkinyĩrĩria atĩ gĩthurano kĩu kĩratabanirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuwa na election ambayo hatukuridhika kwa sababu iliibiwa na saa hii tunaongea
Mimi ndiye chairman wa soko. Mimi ndiye chairman wa soko. Na kama kuna mtu anataka tukae chini tukue na mkate nusu, uongo. Uongo hiyo. Uongo. So mimi ningeomba traders wakuwe na amani. Hii mambo yote tutasuluhisha, na hata saa hii kitu yote kifanyika hapa mimi ndiye nitaulizwa. Huyu anaongea hapa hawezi ulizwa. Ile uchaguzi iliendelea, ilikuwa uchaguzi huru na hakuna mtu yeyote ambaye hajaridhika isipokuwa kukosagi wawili watatu. So si tunasema sasa si tushaingia kazi, tushaanza kazi na challenges zenye zimekuwa hapo mbeleni. Mi kama chairman and my team tutasikiza traders, tukae pamoja tujue ni wapi tutaanzia. Already tushaanza, kuna challenges kama za stima, maji, kuna sewer lines huku, drainage pia ziko mbaya. Tulipokubaliana huko tulikubaliana kutakuwa na secret ballot na kutakuwa na digital election. Zilipofika hapa ilifika ikiwa digital peke yake. So wakati tulianza kufanya tulikuwa tunafanya tumenungunika, lakini maupinzani wetu walikuwa natuelezea hii ni yao, wamejipanga. Kwa hivyo by the end of the day ilipofika saa ya kutangaza uchaguzi, wale walikuwa nyuma ndio walikuwa mbele. Na tunaomba wale wako kwa ofisi uchaguzi irudiwe tena. Na hiyo ndio msimamo wetu. Naona bande na adware amagomeirwo ne mirimo itiganite kuma matora ngurani kaunti-ini ya Kirinyaga maratangikira micini kuona aingĩ ao matire na mbeca cia kumahotithia guthii thibitari kurigitwo. Ndeto no ihithukite hindi ya motungata ma urigitani matare na marĩhi maria maharĩrĩirio nĩ MCA wa kwamũrwo mbunge-inĩ ya Kirinyaga Lucy Njeri mwena wa Mutira na gwikinyio nĩ makiria ma aikari 600 aria mararigitirwo na gũthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Wainina wakiarie no raithĩrania ndeto ĩno makiria. Hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi mwena wa Mutira kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũtungata ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kirinyaga Lucy Njeri Mwanĩki, aikari makĩria 600 makĩrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Kũringana na aikari makoretwo magĩikara mĩciĩ-inĩ marĩ na mĩrimũ kuma na wagi wa mbeca hamwe na ũtungata ũtakinyanĩire ĩndĩ magĩtangĩka naruo. By thinacara na nuthu nĩrĩo mũndũ wa mbere akinyire 6:30 nĩrĩo mbũrĩirwo thimũ nderwo mũndũ wa mbere nĩ akinya, na within the next 10 minutes andũ 12 mauma makinyu mbere ya thaa 1. Ũguo nĩ kuonania andũ gũkũ mashinani mena bata mũno wa kũreterwo matibabu bakuhĩ namo, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno kĩngĩ makoragwo na mathĩna na matirabota gũkinyĩra specialist. Ũngĩrora kwandĩka specialist nĩ gũkoragwo na goro mũno na ti kaingĩ nginya hospitals nyingĩ ibotaga kwandĩka andũ acio specialist. Ũguo rĩu nĩ tũrabota gũkinyĩra specialist acio o kũrĩa marĩ, onakorwo marĩ Nairobi kana kũrĩa marĩ tukamareta closer to mwananchi. Aikari aya maugĩte hĩndĩ ĩrĩa mekinya mathibitarĩ-inĩ marathĩrwo ũrigitani wa mwanya ĩndĩ ũrĩ na goro makĩria na magacoka mĩciĩ-inĩ matarĩ na mwĩhoko. Na njũkire gũkũ o thinacara itendũgamu nĩ ũndũ wa medical camp ĩno, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ĩrateithia andũ, ona ngonete andũ ta mategũka no rĩu makinyire 100 nĩ ũndũ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩru, matirĩ na mbeca cia ndawa, makĩria rĩu ona majani mararĩma mũtigangagia ateithirie mbura ĩraura, koguo mũndũ arona nĩ mũrwaru no egũikara o mũciĩ tondũ ndirarĩ na mbeca cia ndawa, gũtĩ irio rĩu tũbeca tũrĩa ona no kagũra irio. Thĩinĩ wa medical care ĩno ĩretwo Seth Foundation nĩ ĩratũteithia as a mwananchi, nĩ tondũ nĩ tũkorwo tũkĩremwo maita maingĩ mũno gũkorwo tũgĩkinyĩra mathibitarĩ arĩa manene na tũgakorwo ithuĩ ta mwananchi nĩ ũndũ ũrĩa tũbatĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mbeca tũgakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. No rĩu tondũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũreteirwo medical care ĩno ya Seth Njeri Foundations nĩ ĩratũteithia mũno ta mwananchi. Wakorwo batĩrĩrĩkĩte kĩmũbuko nĩ ũrateithĩka na ugateithĩka na njĩra nene. Lucy Njeri agĩkinyanĩria ũtungata ũyũ augĩte muoroto nĩ kũrehe ũrigitani hakuhĩ na mũingĩ kũrĩ arĩa monekana na thĩna mũnene maratangĩkĩrwo mbere, na andũ 46 nĩ mathiĩte Nairobi nĩguo makorwo makĩrigitwo. Arĩa mekũrigitwo nĩ mekuona ndawa na thogora wa raithi
tondu ungirora taru to patinete na mea health care thibitari umetio kuria Nairobi na andu mangi ndawa ni maramaretera na raithi ukona ndawa ringiria mundu arathi pharmacy akenderio ngiri ni arareterwo na kindu 300 kana 200 maria angi afford nake mundu urenda further treatment muthenya wa rucio mundu kuoneka ni arenda kurifao to the specialist kana kuroro makiria turokaga tukamakua tukamagira o aba mare closer to the mwananchi magathi Nairobi ala marenda gweko surgery maina makarekerio surgery na makaroka kuinukio Jeria gikinyeria guthie na mbere na kambeno gutigira muingine waguneka handu-ini ha Kameme TV kuma Mutira kaunti-ini ya Kirinyaga gicagwo-ini wa Kiarie. Ngatho cia mwanya wa Inaina wa Kiarie. Iyo nĩ riboti ĩrĩa gũkorwo gĩtũtirihĩra mohoro mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwendithĩrie weekend njega ina kĩrathimo kĩa nyene na wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa Kameme TV. Kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ wĩmenyerere. Nĩ amukanyoni kevariti keninagĩra njo yako ke. Ndenda gũtiga moko-inĩ ma kijana kana njamba gwĩtwo ng'ang'a wa nyokabi. Nigetha tuteng'erie haro-inĩ citũ nacio ciana cia atumia tukorwo tũgĩkĩmenya nĩ atĩa irakĩgarĩka kĩmathako. Tuma na Nyambura thĩinĩ wa ceceni kana metha-inĩ ya wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko mwarĩ wa Musa Nyambura wa Musa na niĩ njĩtagwo Maina Kĩhũmo mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ Merĩ Mawathanĩrwo Mwangi nake Maina nĩawa kumũrwo kũrĩa kaunti ya Itaang'a kaunti ya Murang'a. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuhuhua mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari Wanagiria kanyama tureke tukameruka nyimite kura yumo negũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwago kwagira Kegwa kũhuhua mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayũka Mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kũhuhua mũrĩo. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.